nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gwĩkarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ nĩ wacanjamũrwo wega nĩ mũndũ gwĩtwo Timo West na ndathiĩte no gũcokereria ha nĩgetha atũringithĩrie cigana ũna na ndona ndũmĩrĩri iria mũtũmĩte ndona mũndũ gwĩtwo Magikuma Zimmerman araiga Timo na band yake me sawa mũno mũndũ ngeretwo etagwo Jimmy George Mwangi wa Rahisi Traders kuma Naikuru akaiga nĩ akena mũno na akaiga atĩ mũndũ ta ũyũ Timo West agĩrĩire gwĩtwo kũrĩa Nyahururu hĩndĩ ya birthday ya Inooro Kate kuma Ndago nĩ ndona harĩa gacĩra karĩogereire ĩyo nĩ ngũmĩthomera mũndũ gwĩtwo Timo West nĩgetha ũguo wake mũtarĩria na ũrĩa wewe yonera na mũinĩre wake haya ũngĩakanjĩra etagwo cũcũ wa Angel ngeithĩria Timo West na acio ngĩmerwo ngogoyo nĩ hau na mũndũ ũngĩ ũraiga etagwo Chantel kuma Kayole Hospital araiga atĩ Mumarebe nĩwe wa muoya mũndũ ũngĩ aranjĩra etagwo Mũriũki wa Kamae na mũndũ ũngĩ aranjĩra atĩ band ĩyo nĩ biũ na araiga atĩ nĩ akena mũno nderĩga kuona rwĩmbo ta rũu icio nĩ imwe tu cia ndũmĩrĩri iria ũrathiĩ na mbere gũtũma gũkũ thĩinĩ wa studio namba itũ ya SMS nĩ 22488 mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa kerĩ tũkoragwo tũigĩte nĩ ũndũ wa ũrĩmi na tukirora uhoro wa urimi muthenya wa umuthi turarora uhoro wa urimi wa makuno hihi we hari ori ni rwageria gwiciria uhoro wa makuno ni urweciria ati makuno ni kuhandwo mahandagwo ti maria makuraga kwina makuno mahandagwo ma gibiacara macio ni muturariria muthenya wa umuthi twina professor Karanja Kabare ni professor na ni gukorwo gitwarĩria maundu maingi muno nginya megie uhoro wa thirikari maundu maria mitaratara thirikari iraiga ya gutigira ndi kwagĩa na kindu gitagwo irio cia kuigana macio mothe gikorwo na kiuria kana woni uria professor nigetha tukigerie kugĩa na ndereti igutuguna ithuothe nyambe nyite professor ogeni professor we mwega ni mwega muno gutiri kindu kigata prefix yo ya professor kiu ni githomo well it comes with time ukaga una uthio githomaga kahora exactly riu niki wikaga we professor ku ngoragwo thomithagia njĩtagwo Kabare wa Karanja ti Karanja wa Kabare ni Kabare wa Karanja kuma Gatanga thomithagia Jomo Kenyatta University of Agriculture and JKUAT interestingly dithomithagia uhoro wa urimi no thomithagia uhoro wa strategic management na entrepreneurship rĩu muno murikaga urimi from kuma na kibiashara or from a commercial angle not necessarily technical kuringana na uria wonete na uthuthurira muthita na mbere gwika urimi thiko ici ni biashara no ukwandike kana no nginya ukorwo na kaundu kangi ureka urimi ugakorwo ni gakuongerera actually urimi kahinda gata guthie muno ri ni tukwanjia gutiga mawira ma guthie wabici tuigirire urimi tondu kwanja taraini iyo tuguthie ku discuss ya makuno ri ni nyonete because of that ni njikagite ka research gakwa na nyonete andu aingi mari mawira ma wabici cia iguru muno matigite makaingirira urimi no turirikane urimi tutikurora na uhoro wa kuya homa kana thururu uigire mugunda utinde ugicimba ni urimi ukogera gacira kangi nigetha ukorwo wina maciaro kana faida koguo tutie turakinya haria ho no urimi ni gukinya handu twanjie kuoya we full time engagement handu ha side hustle na tukirora uhoro wa ritungirire uhoro wa makuno tondu tugucoka turore nginya mitaratara ya thirikari na wita umwe wa aria thirikari agire gukorwo kiuria motaro ni gukorwo muri arimu make aikiro gia professor makuno ni kuria mariagwo kana mekagwo atia kana mathiaga atia kiuria kiega kiu tondu twambiririe na kuria rugongo tukinyite nginya mugunda kaingi makuno ri mugiciria uhoro wa makuno ni taido cia twathia tukionaga na ku githaka-ini makuraga na kuria haria he githwa kuria micii handu hena ona giko kana woru na maundu matari mega tutikanagia na maundu mega na kaingi na ni kwi maria poisonous ungeria mangikurehera thina na muno makiria especially area ta ya Central tuti associated makuno na irio cia kuria ndo associated na ria kana kindu gitarendeka uguo muno ya tukamenya tukaikia na kuu exactly hakiri turia tunini andu makioyaga ngi makuraga handu he muti urabutha kana no handu hena indo irenda kubutha ri niho makuno makuraga na kaingi ndungi associate kindu kirabutha na indo cia kuria uguo makuno tutimonaga ta irio undu uria ungi ni ati riria twamona ta irio tutua
nĩ cia andũ angĩ no ti ithuĩ cia thongo nĩ cia thũngũ nĩ cia comba no hĩndĩ na kĩ no ti citũ ũguo matirĩ maretĩkĩrĩka no nĩ ũndũ wa ũgwati ũrĩa ũkoretwo kuo ũhoro-inĩ wa mĩrĩre ĩgũtwo kanyama rĩngĩ nĩ karakĩgĩa goro mũno kana na arĩa mekũigua hatirĩ na goro rĩ rĩngĩ ona wathiĩ thibitarĩ ũkerwo nĩ ndagĩtarĩ na tũreciria kanyama nĩ ũkũnyihanyihia twenderie nyama choma mũno na kĩ nyama choma nĩ ũkũnyihanyihia alternative yaku nĩ kĩ okorwo ti nyama na kaingĩ twassociataga source itũ ya protein kaingĩ tũmĩonaga nyama-inĩ tondũ nĩ ũkuona indo ta mboco ũkona ĩyo ndĩrakũhe ciarĩagwo nĩ thĩna ũramĩ associate na wagi one kuoguo waigua te source yaku ya protein nĩ mboco kaũndũ kau na rĩngĩ wĩna means cia kũhota kũacquire protein rĩu makuno rĩu nĩ maroka kũingĩra as an alternative source ya protein na makuno nĩ mĩhĩrĩga mĩingĩ kũrĩ marĩa mena nginya a higher medicinal value white button arĩ metagwo ganodama arĩ metagwo portabelly mena higher medicinal value ũguo to protein nĩ kĩndũ kĩragũteithia nginya kuongerera your immunity ũguo thengia protein ũguo nĩ megũka nginya makĩre nyama ĩrĩa tondũ ndirĩ ndaigua na nĩ njĩkangĩte research mũndũ ũhingĩirwo kũrĩa makuno nĩ ndagĩtarĩ tondũ ikuno ndĩrenda rĩtuĩka tuone nginya ũrĩa rĩrĩmagwo nĩ kũrugwo rĩrugagwo ũrĩa ũngĩruga mboga yaku because it's a vegetable no rĩna protein ta nyama exactly hana tũgĩũkio ũrĩa rĩkũragio wa mbere ririkana ikuno rĩna ngũrani nene mũno na mĩmea ĩno ĩngĩ ĩdipendaga na riũa nĩ ũndũ wa chlorophyll ndiĩ ndona ikuno rĩa ngirini acha tondũ ikuno is a fungi na tekniki nene ya ũkũria wa makuno nĩ gũ-create environment fungi ĩno ĩngĩ-thrive ĩngĩhota gũkũra the moment weka ũguo tondũ tũkugĩte marĩa ma gĩthaka-inĩ makũraga handũ he kĩndũ kĩrabutha kana he gĩthũa one rĩu ũthondeke kĩndũ ta kĩu in a controlled environment-inĩ rĩ ũthondeke kĩndũ ta kĩu nĩgetha makuno mahote gũ-thrive no rĩu ndũngĩthondeka ũcoke weterere makamera ũguo no nginya ũcarie mbegũ ciamo na mbegũ cia makuno very interesting to mbegũ cia makuno ihana nĩ ta rũkũngũ nĩ tũnyamũ tũnini mũno ũguo no nginya ihaũcwo nĩ kĩndũ kĩnena nene kĩrĩa ũgũthiĩ kũhanda tondũ ũngĩgĩthiĩ kũhanda rũkũngũ nĩ ngwenda tũthiĩ kuona mbica icio cia ũrĩa rĩu mũndũ ambaga gwaka kĩ nĩgetha rĩu ũkĩanjĩrĩria mbere nene nĩ ku-understand makuno matihandagwo in open field tondũ nĩ mendaga kũgitĩrwo aca makuno nĩ gwakwo makagĩrwo shelter ndirenda kuga kanyũmba kaingĩ the going practice na nĩ twĩkĩte research ĩyo mũno Jomo Kenyatta nĩ nyũmba ya 30 by 15 30 meters by 15 kĩnyũmba kĩta kĩhoro nĩ kĩhoro ũcoke wĩkĩre shelves ta ithatũ level ithatũ tondũ makuno he harĩa ũcompostagĩra especially tũkĩaria ta white button nĩ tũgũthiĩ makinya macio magũthondeka ũcoke wamekĩra iratathi harĩa ũrĩrehe harĩa megũkũrĩra rĩu tuone mbica icio rĩu twanjĩrĩrie wega rĩu ĩno nĩ nyũmba rĩu wagĩrĩire gwaka kanyũmba ta gaka ĩno nĩyo structure ĩrĩa we wakĩte ĩno nĩyo structure ĩrĩa njakĩte ĩyo nĩ composting ĩgĩthiĩ na mbere actually hau gũtukania tĩri na thumu ti na thumu kwambĩrĩria waka nyũmba waka structure the next thing nĩ gũthondeka medium harĩa makuno marĩkũrĩra tondũ matikũragĩra tĩri-inĩ ta mĩmea ĩno ĩngĩ na best medium ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ nyamũ gwĩtwo ngano hay ya ngano tondũ ndahota kuga hay mũndũ ecirie nĩ ĩno ĩngĩtũheaga ng'ombe ya nyeki ya ngano ngano nĩ ĩrĩ properties iria itũmaga ĩkorwo arĩ yo njega mũno makĩria gũkĩra nyeki ĩno ĩngĩ no kũrĩ ũndũ ũngĩka nginya mĩcakwe na material ta icio ĩno other biomaterial ĩkũrie makuno no ngano
nio research yonanitie medium ĩrĩa njega mũno. Rĩu ngano ĩyo gũcoka mĩke atĩa heyo gũcoka mĩke atĩa gũtukania na tĩri nĩho ndenda gũtwara kanyũmba kau ngwĩrire ga 30 by 50 gekũrikwaya bale 100 cia hay. Hiyo within 1 month nĩguo ũkorwo ũgĩthondeka compost. Hiyo nĩ tukanagio na thumu wa ngũkũ tondũ naguo nĩ mwega mũno nĩ ũndũ wa nitrogen. Ririkana nĩ gũthondeka ũrathondeka material ĩrĩa arĩ ikuno rĩgũkũra rĩna support ya irio nutrients nĩgetha rĩkũre. Wa mbere tukanagia hiyo na thumu wa ngũkũ. Kanyũmba kau ndakwĩra bale 100 rĩrĩ kũrikwa ngũnia ta 15 to 20 cia thumu wa ngũkũ. Coke tukanie na molasses, nĩ ũgũtukania na cotton seed, nĩ ũgũtukania na indo ta urea, na nĩ ũrĩ mĩgarũranagia nĩgetha ĩhĩe rĩu ihana yume kuma hay ĩtuĩke compost. Rĩu nĩ ũgũthiĩ ũgĩtukanagia ta thumu, nĩ ũgũthiĩ ũgĩtukanagia indo icio kahinda ka mweri mũgima o ĩkĩhĩaga rĩu mana kĩhĩba kĩnene gĩgathiĩ gĩakundera. Kanyũmba kau na mũico-inĩ rĩ after 1 month nĩguo rĩu ũgoka kũhanda, kuoya hay ĩno ũtukanie na mbegũ cia makunu wĩkĩre maratathi ma mũnyore, karatathi gakorwo ta 3 kilos to 5 kilos. Wekĩra rĩ ũmĩhe another 3 to 4 weeks colonize na mycelium ĩyo mbegũ icio cia makunu cianjĩrĩrie gũkũra ikĩrĩaga material ĩno. Ũmĩheaga kĩndũ ta 3 to 4 weeks. Rĩu kanyũmba-inĩ nĩ wona twĩkĩrĩte shelves mwena ũyũ na ũyũ ũngĩ wa kanyũmba, shelf 3 nĩgetha kaiganĩre mĩhuko plastic bags ta 500 to 650. Na kamwe gwĩkega kuma makunu maigana? Kamwe within kĩndũ ta 5 to 6 weeks. Kabagi kamwe nĩ kagĩo nĩ gũkũhe between 800 grams to 1 kilo. Ti rĩritũ? Ti rĩritũ mũno. No nĩ waigua wĩna mĩhuko 600 ĩngĩgĩkũhe almost a kilo. Na kũrĩ varieties cingĩkũhe even 1.2 kilos. No kĩrĩa kĩendaga nĩ a lot of hygiene na kũrũmĩrĩra the technical skills iria ciagĩrĩire tondũ nĩ rĩendete ona waigua rĩgũkũra handũ hena gĩko nĩ rĩendete hygiene gĩkĩro kĩa igũrũ especially rĩrĩa rĩu ũragĩkũria makunu for commercial purposes. Na before that ĩyo tondũ nĩ material ĩrĩa thiaga direct to ikuno. Before then nĩ ũgĩkorwo gĩakĩte kanyũmba gaku na no gakĩrĩ na tũcost tũrĩa ũkũinĩka. No faida ya makunu nĩ kĩrĩte ta rĩu nĩ ndĩmĩkompeaga na indo ta na itananjia kũhanda makunu ndahandaga indo ingĩ basically ngũragia macani rĩrĩa itakĩrĩ kĩrathi na nĩ ndageretie tũindo tũigana ũna itanathiĩ makunu-inĩ. Ndageretie indo ta purple cabbage, broccoli tondũ ndacaragia indo ndiakĩendaga gwĩka ũkũria ũrĩa ũrĩmi ũrĩa ũrekwo nĩ everybody else. Ndendaga kĩndũ kĩna ngũrani na kĩndũ kĩrĩa kĩambire kũndwara makunu-inĩ nĩ number 1 ngwĩciria andũ ndahanda purple cabbage nĩtaguo andũ amwe macionire rĩa mbere ciatuĩka tondũ nĩ ya purple nĩ yongagĩrĩra thakame ũguo rĩrĩa itarĩ hakuhĩ mũndũ ũrĩa wandoragĩra mũgũnda nĩ arĩ na pressure nene mũno ya ona ithuĩ tũkwenda gũcama ũrĩa camaga ũmũthĩ. Matirenda kũgũra marenda kũiya. Of course. Rĩu ĩna na mawara ta tũu. Rĩu nĩndagĩciragia nĩ ũrĩmi ũrĩkũ ingĩka tondũ no ndakĩiguaga ndĩna desire ya kũrĩma because you cannot go wrong na kũrĩma. Tondũ o mũthenya andũ marahũka. Warĩkia kwarahũka ndũningĩnina nĩ hinya ũnine mathaa merĩ kana matatũ ũtadirĩte na kitchen no ũtanakoma no ũrĩndirwo na kitchen no kũrĩ ũkorwo ndũtonye riko-inĩ koguo kũrĩa no nginya ũguo wĩna irio
ndũrĩ hĩndĩ ũngĩũka thoko ũcoke ũinũke nacio. ta twĩkĩre mathabu marĩ tondũ no gũcoka nĩ tũgũcoka mũthĩ twĩna kahinda tũgũthiĩ nginya details tũgũta kũingĩra thĩinĩ gaka kiro ĩmwe ya ikũnũ rĩ ĩgũkũhũthĩra mbia cigana ũngĩkahota kũmĩkũria na gũcoka ũmĩendie mbia cigana? Kiro ĩmwe ya ikũnũ nĩ waigua wĩna bagi kanyũmba karĩa nĩ gakũhe bagi ta tuge ta 500 tũkĩaria on the lower figure. Ũngĩka mathabu nĩ ũkuona kiro ĩmwe ya makunũ ĩhũthagĩra kĩndũ ta ciringi 180 kiro ĩmwe gũkũria cost. Ũguo wĩ biacara-inĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩendia thĩ wa ciringi 180 otherwise ndũrĩ biacara-inĩ. Na tondũ tũgũka maũndũ ma policies iria thirikari ĩngĩkĩra rĩ cost ĩyo no ĩthiĩ thĩ makĩria measures iria ciagĩrĩire cingĩoywo. Na thoko rĩ no igwe nĩ kiro ĩmwe. Thoko ya makunũ na nĩ ngoretwo ho for some time now. Kiro ĩmwe ya makunũ ĩthakagĩra nĩ hinya mũno ĩgĩũka thĩ wa ciringi 500. Wholesale market. Tũtiraria ũhoro wa retail. Tũtiraria ũhoro wa ũgĩtwara supermarket. Tũtiraria ũgĩtwara mĩkawa-inĩ kana mathibitarĩ. Tũraria ũhoro wa wholesale farmers market. Nairobi na kũrĩa kũngĩ. Nja wa Nairobi nĩ ciringi 1000. Rĩu Kakamega nĩ njĩrĩga gũkora incidentally mũrutwo ũcio arĩ wa Jomo Kenyatta nekĩte computers Jomo Kenyatta. Gwĩciria nĩ ũndũ wa entrepreneurship tũmathomithagia athiĩ nĩ ũndũ wa gũgĩeterera wĩra mũno ũrĩa akĩanjia makunũ. Endagia ndarĩ nake around May na endagia kiro ĩmwe ya makunũ mĩkawa ĩrĩa ĩ Kakamega ciringi 1000. Ndienda kuga atĩa thoko ya makunũ na nĩ kũ-develop ĩra develop no presently ndũngĩhũnia thoko ĩyo. Ĩkĩrĩ na challenges ciayo tondũ nĩ waigua he technical skills irendeka nĩguo ũhote gũkũria makunũ. No ũthomithirio nĩgetha ũhote kũmĩthomithia. Nĩ ũkũrequire kũbundithio no ti gĩthomo gĩkĩrĩ kĩritũ. Nĩ wa maitho. Tondũ mũno makĩria rĩmwe nĩ tũkũingĩrĩra hau ũhoro wa ũrĩa thirikari ĩngĩka rĩ especially ĩgĩ-cooperate na institutions ta Jomo Kenyatta University. Ta rĩu ngĩaria wa university JKUAT nĩyo yarĩ among the first institutions cia kwanjĩrĩria tissue culture na twanjirie na marigũ. The next product twathire makunũ. Tissue culture ĩroiga atĩrĩrĩ ũkongerera science ya kũnina mĩrimũ na gũtũma mũmera ũkorwo ũkĩhanda pest na mĩrimũ na indo ta icio. Twaima marigũ na marĩa it was very successfully launched twathire makunũ. Such that ũngĩgũra nĩ gwĩrire compost wahanda wekĩra iratathi-inĩ rĩ ndĩrageria gwetha rĩtwa rĩu na Gĩkũyũ rĩkata. Nĩ mũnyore twĩta thumu. Nĩ mũtukanio ũcio no rĩu wahanda nĩ yatiga gwĩtwo thumu kana compost ĩtuĩkaga substrate. Substrate ĩyo rĩu ĩna mbegũ cia makunũ iria icokaga igacolonize iratathi rĩu kahinda ta ka ciumia 3 nĩ ngũkwĩrĩte. Macoka rĩu mbegũ icio ikĩanjia kũmera mycelium ĩkanjia kũmera. Handũ hangĩ na nĩ very technical wona ciamera na icolonize ũkaga ũgakora kĩratathi kĩu kĩrarĩ kĩirũ nĩ thumu rĩu nĩ white theri. Rĩu ũkamenya manyamũ no marathonga. Ĩrĩkũraga thikũ cigana? Wekĩra iratathi rĩu nĩguo ũige shelf iria ngwĩrire rĩ no space wega rĩ nĩ gũkunĩka ũkunĩkaga within na ndũkahutie rĩngĩ nĩkĩo rĩtarĩ mawĩra maingĩ. Ndũkahutie rĩngĩ ĩcolonize nginya gĩothe gĩtuĩke white. Gĩatuĩka white nĩ ũgũcoka ũke wĩke nyamũ twĩtaga casing. Mycelium ĩno yoima rĩ no nginya ũmĩhe material ĩrĩa ĩkũgera nĩgetha rĩu ikunũ rĩũke igũrũ. Na tũhũthagĩra tĩri kaingĩ forest soil kana very virgin soil. Tĩri ũtarĩ wa tangatangwo na fertilizer na indo iria ingĩ. Nĩ ũgũka ũgaitĩrĩria karĩa ga kĩndũ ta 1 to 1.5 inches
nä hä ndä ä rä u kanjia kumä kamångårwa na thä rä rä a ya colonize ukona nä yatuä ka white wega rä kana nä yarehe ta kä buu haha igå rå rä å gekä ra tä ri å cio na tä ri å cio to tä ri å tahe wä kä re kaingä nä tå stimaga nä getha å rage tå indo tå rä a tå ngä å ka gå tangana na makunå haiya no nduramu wekagä ra å gekä ra tä ri no ga steam kå hiå hia wone ndogo ä gä toga biå ya no kå ruta kå ningä å horo wa kå hiå hia å kå hiå hia na ngå ndioiga nä nduramu nä å gå getha material ya kå hiå na må no kaingä nä ngå ta niä hå thagä ra ngå no hå thä re indo ta briquettes na ciäkuo in the market makara tå tå thondekagwo na mura na kä rä a kä ngä nä gå gå teithia tondå tä ri å cio wä treated å guo nä å kå hota gå kå ria quality njega ya makunå na tä ri å nä å cokaga å gaå tukania na material ä ngä kå rä andå mekagä ra limestone kå rä andå mekagä ra moram nä haha ndakorwo ndona mbica ä yo rä u nä guo getuä ka harä a rä nä kå handa kå rahandwo å coke wä kä re rä u å ige cerobu-inä harä a nä ikå nina kä ndå ta 3 to 4 weeks mbica ä yo nä ä ronania makä anjia gå kå ra haha nä ho å kaga gwä kä rä ra tä ri å rä a rä u haha nä kä anjia kumä ra rä u å ngä hä ngä cania å horo wa tä ri å cio mau nä magethagwo rä hana itumbä rehana matumbä ona thoko ngarama metaga matumbä nä kahihinyä kaga nä komaga nä a bit hardy icio nä nyå mba nä wona thogora wa gwaka ndå rä igå rå må no icio nä cerobu iria ngå kwä rä te na igatigithia kana na itikaraga kå raihu tondå tä kä ndå kå ra må no rä u wä kå igä rä ra rä na haha nä important wä ra må ingä å koragwo wä composting no the moment waigä rä ra cerobu-inä icio rä u wä ra waku no hygiene kå gitä ra å horo wa access kå ingä ra kå rä a he kä ndå kä ngä ra ikuno gwä tå pest of course kwä ndomba nyingä ciaturaktagwo nä makunå na å ndå å rä a å ngä nä atä ikuno nä very fragile ona rä agethwo rä tiendaga gå tangwo må no nä wagetha wä kä re paneti-inä harä a ndå gatindä kä rä nyita nä rä cenjagia white ä yo wona rä gatuä ka rä a papo nä å rä tangire må no haiya githä ndå njä rire nä rä tä nä guo ndona na wanjä ra rä mbeca njega mathaa marä nä mega commercially biacara ya makunå nä njega tondå wona nyå mba ä rä a ĩrendeka harä a gwakwo rä nä getha tå rore mbeca iroima kå harä a ndå rathondeka horo wa greenhouse nä å rä thiä å gå re hama wä ke atä a nyå mba cost ya kanyå mba kau ngwä rire rä ndokarahå thä ra mä tä mä thandå na mbito na ndoro na tå gitaga na ithanjä koguo cost ya kanyå mba kamwe rä nä a fraction of mbeca iria å ngä hå thä ra cia gwaka greenhouse na nä å kå hå thä ra material roko ndå kå rikå ya gå ka Nairobi kana gå thiä kå rä a kå ngä å gacaria material icio na ona kå rä kå ndå ta rä u Rwanda nä njä rä kuo sometime back kũu ona marakana matiraka na ndoro marakana na icambi ikarũgamio kũgiria ũtheri direct sunlight ĩthiĩ kwĩ makunũ rĩtiendaga ũtheri wa riũa rĩtiendaga ũtheri wa riũa by its very nature na rĩtiendaga a lot of contact ndĩruona kaingĩ ona tene twakoraga makũrĩte rũcinĩ makũraga ũtukũ nĩkĩo macociĩtagwo na maũndũ ma nduma rĩu nĩ ndagĩa ciũria ciothe ndakũria ciuma mwena-inĩ wakwa ndatũhe mwene mũndũ ũratũrera harĩa hothe arĩ makĩria mũrĩmi nĩgetha orie ciũria mũndũ ũrĩmaga makunũ kana wanakorwo ena ũhoro wa ũrĩmi kana nenda ũrĩmi wa makunũ na kĩũria kĩa mbere tũrorio nĩ mũndũ gwĩtwo Claire araiga nĩ hĩndĩ aranjĩrĩirie kũhanda makunũ na substrate yake nĩ thikũ 10 ina thikũ 10 substrate aroria atĩrĩrĩ no ahũthĩre mũcere rice straw for compositing or composting very well aroria kana no ahũthĩre rice straw nĩ hũthĩkaga tondũ ĩna characteristics ikuhĩrĩirie wheat ĩrĩa ya ngano no the best material nĩ wheat straw no mũndũ nĩ ekaga atĩrĩrĩ
athondeka a compost na wheat straw ndangĩcenjia in the process. Ati taru gukorwo uracaragia mucere tondu ngano yaku ndirehetwo. Ngano yaku ndirehetwo. Wanjĩrĩria na mucere ũrĩkie naguo. No eke atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno ĩna wheat straw rĩ, na ndĩramenya kĩrĩa kĩratũmoria ũguo nĩ tondũ ngano ĩna goro gũkĩra mucere. Kwanja rĩu ngano ĩtarĩ ngethe rĩ, ĩna goro. No nje nĩ kũmũ-advise eke atĩrĩrĩ, arĩthondeka eke ka research gake atekũrequire maũndũ complicated, a compost na rice husks, no a compost na any other material, then one the production, one skaheke one ciramũhe tondũ nĩ kũiga harĩa keheri-inĩ nĩgetha one iramũhe maũndũ maingĩ matũheaga challenge nĩ gweterera nginya wone positive results ciĩkĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ. No ndĩmwĩre rice husk nĩ good material, of course ndũngĩ mix okorwo nĩ anjĩrĩirie na in the oigane 4th week 10 days whatever 10 days rĩu ndangĩanjia kũ-introduce any other material. No agerie na rice nĩgetha one, na ndĩra suspect ũguo aria no ngareka atĩ white button tondũ ndĩnayo tondũ gũkĩrĩ makunũ mĩhĩrĩga ĩngĩ ta oyster ĩtarikwayaga composting. Haya, ũngĩara njĩra atĩrĩrĩ, geithia mũthuri ti Karanja nĩ neighbor yakwa gĩcagi nĩ Njeri wa kũrĩa kũrĩtwo kĩrĩa mari ndĩthĩka. Kĩrĩa mari nĩkũ? Those are my immediate neighbors. Haya, ũgacoka ũkoria atĩrĩrĩ, ta tũhe mĩthemba ya mushrooms makunũ. Nĩ kũrĩ oyster? Nĩ kũrĩ oyster. Oyster nayo ĩthiaga atĩa? Oyster kaingĩ ndĩrikwayaga composting tondũ mũhĩrĩga ũcio ndũrikwayaga composting. Ũrĩa enda nĩ kũ-pasteurize nyeki, nĩyo no ũhũthĩre wheat straw, no ũhũthĩre nginya nĩyo ngũgwetete aria mĩcakwe. Na pasteurization na nĩ rĩtwa rĩetha rĩa Gĩkũyũ rĩkaga rĩ, ndĩra-require maũndũ complicated atĩ ũgũthiĩ rabu-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Nĩ gũcamũkia nyeki ĩyo nĩgetha ũnine impurities iria ciĩho. Na wega wa oyster nĩ wanjagia kũgetha after 21-22 days. Kanjia kũgetha. No rĩ nayo thogora wayo, o ũguo waigua ndĩrahũthĩra cost nyingĩ gũthondeka, na kũrĩa thoko-inĩ bei yayo ĩ thĩ kidogo. No ĩkĩrĩ goro kũrĩ nyama. Haya, Njoroge kana Mtetezi ndĩkia mũtugo Kĩrĩnyaga, nyũmba ĩyo ya makunũ ĩgitagwo na mabati kana nĩ nyeki na nĩ redirisha kana aca, ningĩ itingĩ nĩ matubari na mbeũ yendagio kũ? Cicio cirorire mũndũ ũyũ gwĩtwo Njoroge kana Mtetezi kũndũ gĩtagwo kĩa mũtugo. Ciũria njega. Well, ũgwakwa na ikĩngĩ cia kawaida, kũngĩkorwo wĩ kũndũ gũkĩrĩ thĩna wa mũthwa na kĩ nĩ ũgũgĩ-treat materials ciaku. Kũrĩ ona makaga nyũmba cia mahiga magakorogera. The main issue nĩ makunũ mendaga temperature ĩtegũthiĩ igũrũ wa 21% degrees, especially Button na Ganodama na Portobello. Kwoguo no nginya ũmenye wakana mahiga rĩ, na kwanyu rĩngĩ nĩ kũgĩaga riũa mũno rĩ, mahiga maya nĩ marĩ conduct heat, nĩkĩo tũgitaga na ithanjĩ handũ ha mabati, tondũ mabati nĩ marĩ conduct heat, ona nĩ marĩ heat ya mũthenya marĩcoka gwĩkĩra nyũmba ũrugarĩ hwaĩ-inĩ. Nĩkĩo nyũmba ya ndoro arĩyo approved, tondũ hwaĩ-inĩ, I mean during the day nĩ hotaga kũ-retain temperatures. Nĩ oria kĩũria kĩngĩ kĩa mbegũ ciumaga kũ? Nĩ kũrĩ ta rĩu Jomo Kenyatta nĩ kũrĩ Jomo Kenyatta University na nĩkuo ndutaga ciakwa. Nĩ ũgũka kũndũ gwĩtagwo JKUATES, JKUAT Enterprises Limited, na nĩ ũkũ-directwo kũrĩa ũngĩona. No nĩ kũrĩ agrovet ngũrani ta Amilan na agrovet ngũrani cigaga, na kũrĩ o ingĩ Badia. Gwĩrĩa nĩ njĩkĩte ka research kaigana ũna mũno ngĩrora challenges iria farmers maraface na kũmacerera. Mbegũ cia kanyũmba karĩa ngwĩrire kamwe ciuma ngiri 24,000 ĩtagwo Spoon, na no nginya ĩigwo barafu-inĩ
na ndigakirie mathaa 24 kuma wa miruta barafu-ini utahandite. It is that fragile. Na tuhana wajira takamutuki kore hana dust takarukungu uguo no nginya inoculatwo na ihauswo ni kaingi to house ihausagwo na wheat ngano the grain ya wheat igakorwo yikiritwo ni tari ni tore ungi dip ngano okay-ini ucoke riu uikiria ne nyitagirira exactly na kau ni kaundu gekagwo labu-ini ti kaundu ngekira na hau na kumugunda-ini riu acoke gakiigwo ikapreserve in the right environment na riu andu aria mangihota ku preserve sponi ino condition-ini ta icio matikiri aingi kuri farmers ndanakora mendagirio mbegu icio ciekiritwo karatathi-ini kana kamukebe ugathii ukahanda ugacoka hathiri kindu gikuma gutiagite challenges ta icio koguo ni wega gu seek expert opinion especially kuma kundu ta JKUAT kana agrovet ici ciuikaine no ndukagire na kou kiria ndukagire mbegu kuri andu matari matokaine mundu ranjira atiriri ingenda kumenya mundu angienda guthomera urimi wa makuno angithie ku hihi ni goro na mundu angikara kahinda kaigana atia nginya agikamenya kiuria kega Jomo Kenyatta University of Agriculture twina a complete mushroom unit koragwo na my friends me hau metagwo Kanyi na aria angi na mirango ya Jomo Kenyatta ni open as a public institution mungikorwo muri aingi of course thogora ni ukaga thi ona ni tuthiaga kwi murimi mugunda kumudemonstratera kuo tondu tuli na demonstration farm Jomo Kenyatta thogora nduri iguru muno as I said ni ya thirikari na ni responsibility ya Jomo Kenyatta to pass this knowledge to as many people as possible. Jomo Kenyatta ni gukuhe technical knowledge na haha no nyende muthikiriria nyite wega. Jomo Kenyatta ni gukuonia uria ugwika nginya ukorwo na makuno moko-ini maku no he gathomo kangi ukwenda nawe wike excuse me it's okay kariri to ni ndakuria makuno ri gwika atia namo Jomo Kenyatta thikane university no yage gukutwara walk through the market mushroom unit ni rageria muno ku gather as much information as possible ati ni gukwira twara makuno gara twara makuno kuna no ni urari kwaya riri o hindi uroka ta Jomo Kenyatta guthoma na kiri ugerie no gatonyaga nginya supermarket yuko iga ndenda makuno ugakeigua kana ni maigaga kama matigaga koguo knowledge ya uhoro wa gukuria makuno yiku na no mione Jomo Kenyatta na marihi me mabacirire as I said in public institution nyonaga mbembe gikuria gatuika ndutu riria white button rio rikuraga rigatuika dogo muki oni mundu gwitwo Jackson ne kundu ta Limuru exactly ide muhiriga is the same family no the white button ona igikura muno no gukirakaga and then it dies off no family imwe ya dogo muki mundu agithia kore kwa makuno he undu agika namo maria ma kienyeji you need to be very careful na maya marakura naturally tondu tagwirire hari mamwe injurious to your health poisonous oguo ndukanyite makuno the best thing advice ingekuhe wina interest ya makuno na wona maya wild ni ugerie gu seek expert advice uhoro wamo no ugiona andu marakura naturally ri harakwira riu no ukurie maya mangi mega no githondeke ciringi yaku kuma thina wa njoroge thina wa makuno ni thoko ndionekaga ndaneciria kurima ndeka research ya thoko ngitigira gwithamba kwiragwo ni gwika atia ni kuruta nguo ungirima ungiuga no uge ni ndika ni ndanjiriria no nginya umahande no nginya ukorwo wirinde gu take risk no rio ngika ri ndukanjiririe na njira nene
caria information ĩrĩa ũngĩona as much as possible, thiĩ ũcerere arĩmi arĩa angĩ mararĩma makunũ. Of course kĩũria kĩa mbere ũkũruta kũ idea ya kũrĩa arĩmi acio marĩ. Ũkĩra kĩroko tene ũka thoko, the market kana kũrĩa kũngĩ. Kora andũ arĩa mendagia makunũ duka-inĩ supermarket na ũrie no supplyaga, get their contacts, macerere mĩgũnda yao nĩgetha wanjie gwĩciria ta mũrĩmi, ũcoke wanjĩrĩria no ko wĩre ndĩ gũtake that risk. No igua ũcio oiga etigĩrire eka research, no ndiũ athire thoko thikũ cigana kana nĩ arĩmi aigana acereire. Na ũngĩona mũndũ ũramarĩma na no ararehe thoko maybe for a period of 3 years, ĩngĩrĩ njũru angĩanatiga. Ũguo no nginya tũkorwo twĩ courageous enough go assume some risks. Ndũngĩaga kũhĩa moko. Ta rĩu niĩ ngĩanjĩrĩria rĩ ndathire ndaũthĩrie kiro cigana ũna, ingĩkinya 20 gũtwarĩra andũ mĩkawa-inĩ na kũrĩa kũngĩ ũkamwa free, tondũ nĩwe ũracaria biacara. Ũkera chef ũguo nĩ mũkawa, rora makunũ mau nĩ ũkũnjĩra matariĩ atĩa. Na tondũ tiwe wiki ũgũthiĩte kuo, nĩ mũndũ ũcio waria wa thoko ndĩrenda kũ encourage. Ndũgeterere makũhũrĩre thimũ makwĩre mararĩ mega mũno. Nĩ gũcoka kuo kũria tondũ nĩ makoragwo nĩ andũ aingĩ marendia indo mĩhĩrĩga mĩingĩ. Ũguo no nginya ũkorwo wĩ persistent na mũno ngũgeria gũthondeka quality. No nginya ũhe mũndũ ũrĩa gĩtũmi enough gĩa kũgũra makunũ maku. Koguo thoko nĩ mũndũ wĩyethagĩra. Thoko rĩrĩ nĩ hinya wetherwo nĩ mũndũ ũngĩ, no nginya nĩwe ũkorwo wĩ in charge ya process ya gũcaria thoko. Thank you. Rĩu rĩ tondũ gũtirahũthĩrwo maratathi ma naironi mũndũ ekũhũthĩra kĩ? Gateto kau gatirĩ katuĩka clear kũrĩ andũ aingĩ. Maratathi ma naironi rĩ ti mothe mabanirwo. Twabanire rĩrĩ nĩ twagũkua tũgũkua indo wenderio supermarket kana duka-inĩ indo ũgekĩra. Na nĩ mũtuonaga mũno kaingĩ magĩkurongu na gũkũ pollute the environment. Makunũ maratathi ma nylon for commercial purposes mekuo duka-inĩ ja agro whatever agro shops mekuo, na character yamo nĩ tofauti. Karatathi kamwe koimaga around 9 shillings. Ũguo nĩ wona nĩ kĩndũ kĩharĩirio. Ona no ũhũthĩre iratathi rĩu ningĩ rita rĩngĩ? No ũkĩhũthĩra rĩa kerĩ rĩ nĩ ũkũrequire kũrĩ process nĩgetha ndũkarute mũrimũ he crop ya mbere ũrehe crop ya kerĩ. Tareke twambe na mwĩroreri wa Inooro TV ndĩrakũhe kanya ga kũũria kĩũria na njĩra ya thimũ. Namba itũ ya thimũ nĩ 0706 wĩra ũmenyite wega tondũ he mũndũ njĩra ũmiuga na ihenya nginya tũkarigwo nĩ ũrĩtĩ ũrauga. Nĩ 0706 535353 kana 0706525552. Na tukĩrĩkĩrĩria ndereti twa mũthenya wa mũthenya ndĩrenda gũkũria atĩrĩ tamũrie kana nĩ ũhoro wa mananathi, tondũ ndaigua nĩ mũrĩmi woma nĩ Kĩmathi kuma Nyahururu ũcio nĩ arenda tũre hanini. Nĩ ũhoro wa mananathi nĩ matwaranaga? Well, matigũtwarana na makunũ no nĩ wega tondũ nĩ oria thoko ya mananathi ĩkuo tondũ eating habits cia Kenyans nĩ iracenjia. Tene twasociaga mananathi na thĩka, gwĩtagwo thĩka kwa mananathi. Thoko ya mananathi ĩkuo no nda kũmwencourage rĩrĩ tũtige gwĩciria ũhoro wa itunda. Matunda kaingĩ nĩ very perishable, mahana vegetables or including makunũ. No tũgerie gwĩciria ũhoro wa value add these products. Ta rĩu makunũ na ndĩna project iyo ya value add. Ũrameka atĩa? Tondũ nĩngwĩrie ikunũ nĩ very fragile. Na ona mũndũ ũcio ũkũrĩtie ũhoro wa mananathi athikĩrĩrie tondũ concept ĩno nĩ the same. Ikunũ rĩrĩ nĩ very fragile, ũguo rĩtingĩnina kuma rĩoima mũgũnda, rĩtingĩnina more than 24 hours rĩtarĩ thoko. Haiya. Otherwise rĩkũira rĩhane thimũ ĩno. Rĩanjia kũgucia rĩera rĩrĩ ngira kawaida. Kuma white ĩno ũkuonete. Ũnjĩria nĩ rĩtĩi. Koguo nĩgetha ũngĩkorwo kwanja rĩu wĩna maingĩ kana rĩngĩ thoko wathiĩ thoko nĩ wona prices iria itinagũka wega rĩngĩ ciahota gũikũrũka kũrĩ your expectations.
Validation nĩ kuga wongongerere value yarĩo nĩgetha rĩgĩe nginya rĩ appreciate value riume goro na ũnenehie shelf life. Kũmithia kuo gwiki nĩ gũtũma ikuno rĩu rĩikare for 2 years thaithũku. As long as nĩ warĩ dehydrate to the required level. Rĩikare shelf life for 2 years. Mbegũ icio nĩ cicoka ikahandwo kana o rĩrĩa no rĩo ũgũtinangia into narrow stripes no wanĩke riũa-inĩ na kĩrĩa no nĩ ũkũrikwa gũtest humidity no ũhũthĩre solar no ũhũthĩre riũa kana ũhũthĩre solar dryers as long as nĩ wa achieve the right humidity levels no rĩikare for 2 weeks. I mean 2 years. Na rĩrĩ nĩgetha ũcoke o rĩrĩa no kuoya wĩka ũkahydrate rĩgacoka ikuno o rĩrĩa no karĩa. Kũrĩrinda maĩ-inĩ. Kũrĩrinda maĩ-inĩ rĩgacoka normal. Na the other thing no ũthĩe mũtu ũcio ngwĩciria tũtinahutia ha thirikari ũrĩa tũgũciraga tondũ nyamũ ĩno agenda 4 ya food security na nutrition. Hau kapati gatabuatagwo tokũrĩa irio nĩ ingĩrĩria mwĩrĩ. Ngathĩti ya Standard ya Sunday angĩkorwo nĩ wamĩonire nĩ wonire kiuga 60% ya mũtu ũrĩa tuoyaga wa ngima ndikwenda kũgweta brand names na ya ngano na matũhenege nĩ fortified no gũtikĩrĩ gĩkoragwo gĩkĩrĩtwo. Research ĩrekirwo ĩronania ĩyo ihana ta irio cia mbarathi no gĩkima tũkohũna nĩ quantity no quality nĩ very suspect. Now, ũngĩrora ũrĩmi wa kĩndũ ta makunũ kĩndũ kĩrarĩa ngũria 30 meters by 15 kĩproduce 600 kilos in 1 month. Thirikari ĩngĩũka ĩhote kũreduce cost of production nĩgetha na thirikari ĩcoke ĩthondeke mĩtaratara ya kũlink farmers a makunũ na nĩ kũndũ youth ĩngĩtuĩka attracted tondũ ũrathiĩ na thururu. Thirikari ĩkĩre mikakati ya kũnyitithania these farmers, mushroom farmers, value add makunũ mao supply. Itukunũ rĩtigũthĩo na rĩkĩrwo mũtu-inĩ. Raithi mũno ĩni na ũrandĩkwo just something like a posho meal. Kĩrĩa ũgwĩka in fact ona ũngĩũmithia ona maku nĩ ũgwĩkĩra ũcũrũ-inĩ ũkĩruga nĩ ũgwĩkĩra stew-inĩ ũkĩruga nĩgetha ũthondeke enhance quality ya the food that we eat. Haya. Thumu ũyũ warĩkia naguo rĩ, he ũndũ ũkũhũthĩra naguo. That's another thing. No waigua compost ĩno na nĩguo ĩkĩrĩte indo nyingĩ organic. Wacoka wathondeka makunũ maku within a month maximum 2 months. Ũngĩrĩa strawberry na rĩu he andũ njigĩte gacamba ga strawberry Juja Farm kũrĩa makunũ maya marĩkia ndarĩkia rĩ njoyaga rĩu compost ĩrĩa ngamĩanĩka nĩgetha mĩciriamu ĩrĩa ĩkue ngamĩtukania na gatĩri kanini ngekĩra bucket ngathiĩ ngaiga greenhouse-inĩ. Strawberry ĩrĩa yumaga hau rĩ nĩ njega. Quality no ũthondeke vegetable garden no ũthondeke ona harĩ farmers njũĩ several almost like 5 mendagĩria neighbors wĩta thumu na nĩ ũgũkora ngũnia ĩmwe kiuma about 350. Ũguo hatirĩ kĩndũ kĩrora in terms of materials iria irathiĩ direct to mushroom farming. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia kĩũria kĩa mũico nĩ ũrona ta thirikari ĩkũ achieve agenda ĩno ya food security? Good question. I've been nĩkoretwo ngĩrũthĩrĩria mũno ĩno area ya agenda 4 ciothe no ingĩ concentrate na food security. Nĩ tũraria mũno no tũtireka actions are lacking. Wathiĩ wakora if it is our ministers kana at the national government level na county level tukaria muno tukamenyera muno kwaria ũhoro wa food security no tutiraigua rĩrĩ mũndũ roiga atĩrĩrĩ nĩ ngũgwetete ũhoro wa quality na mũndũ roiga atĩrĩrĩ food security tũkũmĩ achieve atĩa na nĩ waigua maũndũ ta maya mohoro wa mbembe na cukari na indo iria ingĩ
nä gå tirä må ndå å roiga atä rä rä njuge ta rä u kauntä ya Murang'a nä yoiga atä rä rä tweka research na twa collaborate na institution iria ingä tå teithia gwä ka research tuona atä rä rä food security nä kuga atä rä rä every homestead yagä irwo nä kå rä a irio cio cia må thenya ciagä irwo nä gå korwo ihana å nä tå kinyä te hau kana tå tikinyä te angäkorwo tå tikinyä te rä twagä te gå kinya nä kä nä steps irä kå twagä irwo nä gå tä nä guo tå kinye harä a nä guo tuge atä rä rä må ndå å yå å rahanda gwake mbembe na soil pH na ndå cia må gå nda wake mbembe itingä gä a atige kå handa mbembe ahande mä anga kana ahande ngwacä na indo iria ingä kä rä a tä ri wake å retä kä rä a tä ri wake å retä kä ra na tå coke tå må teithä rä rie nä getha akorwo to gå therå gä gå therå kio kä rä o gä korwo no tå hote gä korwo gä kä gä tukanio na indo ingä thengio må no må ndå gä two Profesa Kabare wa Karanja nä wagä rio må no nä Charles Warahåka anjä ra ndamenyaga wä må rä mi akwä ti wä mwarimå kå rä a university ya JKU warä mwarimå wake na andå aingä må no makå geithia ta må ndå å gwä two ke nguthomere ndumĩrĩri ciao nĩ ngũcionete na nĩ hĩndĩ ĩyo tũkwaragia no ngũthiaga ngĩciroraga ũrĩa marauga ũngĩ wa njĩra etagwo atia anjĩra etagwo Charles Warahũka aranjĩra atĩrĩrĩ atũthomithagia no tũtiroĩ nĩ mwarimũ tũroĩ tu mwarimũ Professor Karanja ũngĩ akanjĩra etagwo artist John Corona kũrĩa Njabinĩ twakũragia makunũ Njabinĩ tũrĩ gĩkundi twagũraga mbegũ JKU Art thoko nĩyo twagire tondũ andũ matiamenyaga nĩkĩ kĩu thengio mũno nĩ wakorwo warĩrĩria ũhoro wĩgiĩ nginya thoko no tũgũitanio nĩgetha kana tũikare tũgĩgwĩtaga nĩgetha ũtwarĩrĩrie maũndũ macio mothe megiĩ ũhoro wa strategies thirikari yoete na ũrĩa ĩngĩkinyanĩria agenda ici cirĩ inya mwanjĩta nĩ ndĩũkaga thengio mũno Professor na nĩ wega mũno nĩ wa gwĩtĩkĩra gũka haha nĩ twakĩtũigua twatĩĩka asante sana ũcio tuma nake etagwo Professor Kabare Karanja akoragwo lecturer kũrĩa University ya JKU Art na makĩria akoragwo agĩthomithia maũndũ macio nawe nĩ mũrĩmi no mũthĩ tũgĩte kũrora ũhoro wa ũrĩmi wa makũnũ gĩhoka nĩ wathoma na nĩ wagunĩka tũgũcokeria thĩ gatarĩ kũraya mũini witũ mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Timo wa Esther nĩ aracokeria nĩgetha atũringithĩrie cigana ona kĩgoci wa Waimeri nĩ ndona nĩ mĩtambo-inĩ na ciangethe mũrĩ mĩtambo-inĩ nĩ gũthoma ndũmĩrĩri cianyu o ũndũ ũmwe na gũthũngũtha tũthũngũthe na mũndũ ũgwĩtwo Timo wa Esther. Thank you very much. Thank you.